wa Ngai TV. Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, na ndahoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ũhũthũ-inĩ wakwa ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Nĩnjũĩ Jesu kĩgongona kĩa ma, ũratoranĩria mbara cia igũrũ, ũratorania mbara cia mũhuro wa riũa, na ũrandoranĩria nĩ tondũ wa gũita thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia Ngai kĩgongona gĩtheru, na ngetĩkia hinya na ũhoti nĩ waku, na ngetĩkia ũtorania wothe nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũguo magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmamũrĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngamahitha guoko-inĩ gwaku, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, tũhũthĩrie mũiguĩre wa maũndũ, ona twarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndakũhoya ũndirikane na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ona ũnyite guoko arĩ we, ũndongorie arĩ we, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, njiguĩrĩra tha na ũndongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩra wa Ngai na mũikare mwĩhokete Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũheani na njuge nĩ mwendetwo nĩ Awa. Ngakena nĩ tondũ twĩrĩgaine nawe mũthenya wa Friday, Monthly Prayers, ngoya ikinya rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kana ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, ngwĩre nĩ wekire ũndũ wa gĩtĩo mũno na nĩ wekire ũndũ mwega mũno gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩtugĩ Monthly Prayers na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na nĩ ndakenire nĩ tondũ wa gũkuona we. Ngĩmenya nĩ ũthurĩtwo na nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai biũ na nĩ ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega. Ũguo ngacokia ngatho nĩ mũndũ wothe wokire na nĩ mũndũ wothe twanyitanĩire nake na nĩ mũndũ o wothe weyamũrĩire mathaa make gũkorwo e online. Ona hau mũra complain rĩ ũhoro wa nyĩmbo nĩ hekũrorwo wega mũno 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 tondũ andũ nĩ matetire mũno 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 ũhoro wa nyĩmbo. Nĩ tũkwaria na ma producers no nyĩmbo cia andũ rĩngĩ nĩ ikoragwo ciĩ limited nĩ tondũ wa YouTube. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre na nĩ njũĩ Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega. Andũ nĩ manegenire nĩ tondũ wa rwĩmbo rwa Sami Nene kwaga kũiguĩka direct, no thutha gũgĩcoka gũgĩtuĩka maũndũ nĩ magĩra na mũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũrĩa mũtetagĩrĩra. Nĩ nyitĩte complaint ta 100 no Ngai akĩrĩ o mũtugi na nĩ pole sana nĩ ũndũ wa hau hagĩire na that mistake. Maũndũ mothe nĩ megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Arĩa twarĩ kanitha thĩinĩ tũtingĩmenya, no arĩa twarĩ online nĩ njũĩ ona nĩ mwarangĩtie, nĩ mwarangĩtie na DJ, nĩ mwarĩtie na producer, na ngwĩciria thĩna wokaga to hatirĩ screen ĩrĩa makoragwo makĩrora rĩngĩ message cianyu. No maũndũ macio tũgũgĩthondeka na njĩra nguhĩ na njĩra hũthũ. Ũguo poleni sana nĩ tondũ wa andũ a online, na nĩ ndarorire ngĩona ũrĩa online gwaikara, nĩ gwaikara upside down no ngĩkĩmenya ici no ciana cia gĩthirĩ noguo ndĩciĩtaga, na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ thogora, ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya, arĩa marĩtie na arĩa matarĩtie, arĩa matũmĩte audio na arĩa matatũmĩte, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire ngoro ĩno, meciria maya na wĩra ũyũ. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amũtũrie na thayũ na gĩkeno. Na ngakena nĩ kũmenya ti itherũ ti gwĩtũma mwĩtũmĩte nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo. Ũguo nĩ kũrĩ na ũrĩa mwĩrĩtwo muge, nĩ kũrĩ na ũrĩa mwĩrĩtwo mwarie, nĩ mwene hinya na nĩ mwene thayũ. Ngagĩkena mũno ona nĩ tondũ wa my friend Sami Nene gwĩtĩkĩra gũka na nĩ wangenirie mũno nĩ tondũ wa wathĩki waku na rĩrĩa ndagũtũmanĩire rĩa mbere no wokire. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Mũndũ wa Ngai ndahithaga andũ a Ngai ndundu, mũnyitanaga mũkagĩa karĩko na mũkaria na ũhoro ũcio ũkagĩra mũno. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ona wothe ndanatũmanĩra, ngamwĩra thiĩ ũke nĩgetha twĩke ũndũ mũna na mũna. Thiĩ ũke, Ngai arenda ũndũ mũna na mũna, thiĩ ũke. Ũndũ ũcio wa wathĩki ũcio ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũkũrora echo ĩyo, ĩyo kwĩna echo. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ ndona Robert akiuga atĩ tungesalimia DJ ni vile Mungu ako na sisi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ ona gũkĩaga kũmũgeithia hĩndĩ ĩyo. Jose no igua nĩ ũngĩageithirio mwĩna DJ? Rĩu na mamũiga mũthekie kĩroko na nĩ mũramenya ũmũthĩ nĩ gwa kanitha mũnene. No niĩ nĩ ndĩkenagĩra. Tondũ ngoro yakwa ti nditũ. Githĩ tũtiathomire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia tũkiuga twehererio ngoro nditũ. Na ngoro nditũ ũtungata-inĩ nĩ ũritũ. Haleluya. Nĩ hau hagĩte na hitirabu hanini, na ngwĩciria Jose no ũragĩthoma message nĩgetha mũgakĩmenya kũrĩa mũgũthondeka. Thĩna warĩ copyright, na copyright no nditũ na no nginya aini acio aitũ magĩcunge nyĩmbo ciao nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ciakwa nocio itarĩ ndekĩra copyright, no mekĩrire na hinya. Njugaga ithakwo kũndũ guothe, ona ũngĩambĩrĩria kĩrĩa gĩaku ũthake rwakwa ndũngĩũrio, tondũ ndiĩkĩrĩte copyright na ti ciakwa, nĩ nyĩmbo cia ibuku, ũguo ndiciohaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ njugaga ihunjio kũndũ guothe, ona kĩhunjio gĩkĩ ũngĩoya wĩkĩre rĩndiũ-inĩ yaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. As long as nĩ kiugo kĩa Ngai, ndiugaga nĩ ndĩ content yakwa, tondũ kiugo kĩu nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, na no ndĩkua ndĩgĩtige. Ũguo onawe ũngĩoya wĩkĩre hau, kĩage kũhingwo kana nĩ YouTube kana nĩ kĩ, kĩu ona nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. No nĩ gũkĩrĩ kũndũ kũmwe ndoigire content yakwa ndĩgekĩrwo, tondũ ĩrekĩrwo namba ciakwa cia mĩhothi ikahumbĩrwo, namba ciakwa cia paybill namba ikahumbĩrwo. Rĩu kũndũ kũndũ ndoigire ndikwenda maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Samuel 22. Second Samuel 22. Na wakinya hau uge amen. Na nĩndakena ndona ona inyuĩ nĩ mwarakarũkire. Nĩ mwaiyũrirwo nĩ wega wa Ngai. Na reke njuge andũ arĩa marĩ mabũrũri, mabũrũri ma na nja, andũ arĩa marĩ Saudi Arabia, andũ arĩa marĩ Doha Qatar, andũ arĩa marĩ Bahrain, arĩa tũkoragwo nao, arĩa marĩ Amerika, arĩa marĩ UK, ngurubu icio mwĩyũmbire cia kũhoera na kũnyitĩrĩra Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ wanjĩrire ndarũthĩrĩria ũguo na ritho ndona ai, ũyũ mũthuri rĩ, ekwenda kũnyitĩrĩrwo. Ngai akũrathime mũno, na Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na Nĩ ngenaga mũkĩnjĩta mũthuri, na nĩkĩo muonaga ndĩkindĩrĩtie ũguo, tondũ angĩkorwo nĩ ũrona ndĩ mũthuri-rĩ, si ni heri nikae kama mzee. Bwana asifiwe sana, wĩra-inĩ wa Ngai, na hinya-inĩ wa Ngai, na ũtorania-inĩ wa Ngai, nĩgetha ngĩrutĩre Ngai wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Na onawe wĩ mũndũ wa bata, na wĩ mũndũ mwega. Na wĩ mũndũ ũkinyanĩrĩtie ithimi. Nĩ mũĩ wĩra ũyũ tondũ nĩ ũgũtherema rĩ, ndũgũtherema nĩ kĩo gĩakwa, ũgũtherema nĩ kĩo gĩaku. Tondũ nĩ ngũhunjia Mwathani rĩ, nĩ ngũhunjia Ngai rĩ, ndikũhunjia nĩ ũndũ wakwa, ti hinya wakwa. Nĩ hinya wa Ngai na hinya wa Harũni na Huri. Tondũ nĩngũtorania mbaara-rĩ, anyitĩrĩri moko-rĩ, nĩo megũtũma mbaara ĩhotanwo. Ũguo inyuĩ ona nĩ inyuĩ arũi mũno. Inyuĩ ona nĩ inyuĩ ahotani mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Gũtirĩ mũndũ warĩhĩte ma producer, ma producer marĩa mekuo, arĩa ndĩnao. Ona mageria kũgarũrwo matigarũrũkĩte, ona mageria kwarĩrio matiarĩtie. Ũguo nĩ andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ arũme, nĩkĩo ndĩmeraga watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Ũguo nĩ arũme. Na hĩndĩ ĩyo no ũrĩa hakĩgĩa na kamahĩtia, hau no ndĩmarĩrĩrie. Na nĩ njũĩ no tũgũgĩikara thĩ nao na no tũgũgĩthondeka. Bwana asifiwe sana. Tondũ intaneti ndĩũraga, rĩu mekuo, tiga yũrire real. Ũkona nĩma biũ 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 nĩ kwagĩa na thĩna wa Network na ti kwaga kũrĩhwo, nĩ thĩna wĩ kũndũ guothe. Ũguo mathĩna macio Ngai nĩ atwehereirie nĩ kũhe andũ agima a wĩra na andũ maretigĩra Ngai na andũ matarenyitĩrĩra makoiga gũkũ tũrĩ nĩkũ. Maroiga gũkũ nĩ kwa Ngai witũ, gũkũ nĩ kwa Jesu witũ, na makoiga tũtikoima. Ũguo Ngai amũrathime, amũrathime mũno producers na famĩlĩ cianyu na ciana cianyu na arĩa angĩ othe tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa Theophilus Church na Theophilus TV. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwakinya thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova aamũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe o na guoko-inĩ gwa Saũlũ. Korwo twĩ kanitha-inĩ rĩ, ĩĩ nĩ 397, kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndarĩ thome hĩndĩ ya monthly prayers, nĩkĩo Ngai anjarĩirie nakĩo, no ngĩona gĩtarĩ complete. Na wĩtigĩre maũndũ ma Ngai, tondũ nderirwo kiugo nĩ kĩu no ti complete. Ngĩciria nĩ niĩ itacokerete. Ngĩrigwo ti complete atĩa. Nginya ngĩciria nĩ karatathi gatarũku, ngĩrora ngĩona nĩ ĩrĩkĩte wega, ngĩoya Bible ĩngĩ ngĩrora chapter 22, ngĩmĩthiĩ through, ngĩona nĩ ihana, ngĩrwo ti complete atĩa. Ngĩciria nĩ tondũ itahoeire kiugo, ngĩhoera kiugo. Ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. Ngĩrwo kiugo nĩ kĩu no ti complete harĩ we. Ngĩkĩra Ngai nĩ ngweterera na nĩ nguona. Ah, githĩ twĩtangaga tũhũ? Githĩ twĩnogagia tũhũ? Ngai akĩnjĩra nĩ njĩkĩrĩte ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka ndungata ĩno, ĩrĩa ĩgiĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ, tondũ wa mũthutũkanio wa iruka ũrĩa wĩkuo. Ũngĩmĩaria rĩ, gũgũtuĩka nĩ kwĩrũĩrĩra. No ĩngiuma handũ hangĩ rĩ, nĩ ĩgũthikĩrĩrio na nĩ ĩkũnyitwo na njĩra nditũ. Nĩguo nderaga Sami nene twĩ wabici, niĩ ndatigĩrĩire nĩ ndagwĩta o last month, na nĩ ũĩ ndibuataga mũndũ, ona ndiroigaga nĩ ũgũka tondũ ndikũririkanĩtie, ndikwĩrĩte atĩa. No Ngai agĩkĩmũhũthĩra na njĩra ĩrĩa amũhũthĩrire nayo. Arĩkia nĩguo ndaiguire ngĩririkanio, ngwĩrire we ndũrĩ complete. Kiugo gĩakwa kĩho, no ndũrĩ complete, nakĩo ti complete harĩ we. Na ta rekei ndĩmwĩre, niĩ ndiĩyugithagia Ngai nĩ anjarĩria, na ndikeyugithia. Ndikarũgama na rũrĩmĩ ruorongo, njarie maheni njuge nĩ ndotire. Ngai ndakanareke. Ndikarũgama na rũrĩmĩ rwa maheni njuge Ngai anjĩra tũingĩre mahoya-inĩ. Na rĩngĩ nĩ niĩ nderwo ndĩ nyiki. No ũgakuithia andũ mũrigo. Wahota kũinithia andũ rwĩmbo ceremonial na mahĩtia nĩ maku. Wahota kũhoithia andũ mahoya ceremonial na mahĩtia nĩ maku. Nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ ũrĩa warĩ kuo, korwo ndiathikĩrĩirie Ngai, korwo ndiathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, no ingĩarutire wĩra, no nĩma ndũngĩarĩ complete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ingĩeyendire ta mũndũ, njuge nĩ kiumia gĩakwa kĩa mũico mwaka-inĩ ũcio, nĩ mahoya makwa ma kũrĩkĩrĩria mwaka, njoe ngoga ĩyo. No nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai, ndathwo ngathĩka. Ũngĩenda gũtwarana na Ngai, mũthikĩrĩrie na wathĩke. Bwana asifiwe sana. Mũthikĩrĩrie na wathĩke. Ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, na ngoiga nĩ ngũmwĩra ũguo ndĩramwĩra. Ndũkanahenanie na kwarĩrio nĩ Ngai. Ndũkanahenanie na kĩroto atĩ nĩ ndotire, tondũ roho ũcio wĩkuo rĩu. Ndũkanahenanie na kĩoneki mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Rĩu nĩ itherũ ihunyũku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanahenanie. Wakorwo ndũrotete na nĩ kũrotetwo, kira na ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na kiugo gĩkĩ Ngai aroiga. Tondũ andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra mũgambo ũcio, no inyuĩ rĩngĩ no mwage gũkũrana mũgambo wa maheni Ngai aroiga, kĩroto na kĩoneki. No Ngai nĩ ekũmũkinyia handũ, tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, the sense of smell yaku ĩgũkorwo ĩ honoku na ĩ muoyo. Nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtaũkwo na ũkĩmenya rĩrĩa watitikithio mũrigo mũritũ nĩ mũfarisai, rĩrĩa watitikithio mũrigo mũritũ nĩ asadukai, Ngai nĩ arĩkũheaga ũtaũku. Na nĩ ngũharĩrĩirie wega ũndũ ũrĩtaũkagwo nĩ nginya kũigua mũgambo, ũkamenya mũgambo ũyũ nĩ wa andũ aitũ. Mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ wa kĩroho. Ũgataũkagwo ũkamenya nginya mwarĩrie ũcio ndĩraigua nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũgerete thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa Ngai arahũthĩra ihinda rĩu. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai aromũnyita guoko arĩ we. Tondũ niĩ ndamũnyita guoko no hĩtie njĩra. Ndamũnyita guoko no ndĩmũikie irima. No ndĩmũnyite guoko mũnũmĩrĩre nĩgetha ngorwo na audience nene ya kũguoyohia atĩ nĩ andũ makagia. No ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Baba ndũrarora ũingĩ wa andũ. Kwanja mahinda marĩa tũrĩ nĩ kũritũ. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩragucĩrĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo Ngai witũ aromũhe roho wa gũkũrana, no ndagũthaitha we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanahenanie na kiugo Ngai anjarĩria. Ndĩrarotire. Nĩ ũgwati mũnene. Nĩ ũgwati mũnene. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai iroto nditũ. Na mũkona cioneki nditũ, na tũkaranĩria na inyuĩ tũgacokanĩria. No ndũkanahenanie, nĩgetha atĩ ũhĩngĩce andũ aya meciria. Ndikanahenanie, atĩ nĩgetha nguohe meciria. Ndingĩhenania njuge ndĩ mahoya, kana nĩ ngũhoyagĩra na ndikũhoyagĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter 22 verse 1 atĩ nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova aamũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe o na guoko-inĩ gwa Saũlũ. Mũrũ wa Ithe witũ Daudi akĩarĩria Jehova. Na nĩ waigua? Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ, na Ngai arogũteithia, na angĩkorwo ndũrĩ wakinya level-inĩ ĩyo ũkinye. Tondũ kwĩ hĩndĩ ũikaraga thĩ ũguo ũgatunga rwĩmbo rwaku, ũkaigua nĩ wareherwo thauti, nĩ wareherwo ciugo cia rwĩmbo, na kaingĩ na kaingĩ nyĩmbo cia kũreherwo gĩthemba kĩu ikoragwo irĩ cia kwaranĩria na Ngai na ikoragwo irĩ nyĩmbo cia ngatho. Ona ũkaiguaga thauti ĩyo ta ũngĩmĩrekonda, na ũgacoka wauma hau ũgakoraga nĩ wariganĩrwo nĩ rwĩmbo rũu, nĩ wariganĩrwo nĩ thauti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rũu nĩ rwĩmbo rwa ũtoria na rwĩmbo rwa ũhotani, na rũkoragwo rũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthathaiye Ngai. Rũrũ nĩ rwĩmbo no Daudi nĩ kwaria araria. Na nĩ ciugo iraiguĩka, nĩ ciugo ironeka, atĩ nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe o na guoko-inĩ gwa thũ yake ĩrĩa yarĩ nene yetagwo Saũlũ. Kwĩ hĩndĩ onawe ũkirĩte ũguo wĩ wiki, na kaingĩ na kaingĩ kaũndũ kau nĩ gokaga mũndũ e bafu, ũgakoraga he rwĩmbo rũrakũmĩnĩstĩra mũno, ona ũgakoraga kwĩna ũtugi wa Ngai bafu-inĩ ĩyo, na kwĩna hinya wa Ngai, kuna utukufu wa Mungu, kwĩna ũtorania wa Ngai. Na ũkaiguaga ũraina rwĩmbo rwa kũgoca na rwĩmbo rũu rũgacokerwo rĩngĩ, ũkaigua ũraina rwĩmbo rwa gũthathaiya na rwĩmbo rũu rũgacokerwo rũgacokerwo, ũkarũina nginya rũgathira thĩinĩ waku. No ũreherwo rwĩmbo rwa mũndũ o wothe, no ũreherwo rwĩmbo rwa ibuku, na no ũheo rwĩmbo rwaku original. Na wathikĩrĩria ũkaigua thauti ĩyo ndirĩ ndamĩigua handũ, ciugo icio ndirĩ ndacigua handũ, ciugo icio nĩ ciakwa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩaria na Ngai direct. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩaria na mũkũmbi direct. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Na ngũhe thiri ĩmwe. Ũndũ ta ũcio rĩrĩa wagũkora, na nĩ ndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ, ũkaigua he rwĩmbo ũraina na rũtirathira, he ihoya ũrahoya na rĩtirathira, ũgakoraga nĩ waingĩrio thiomi-inĩ na ũgathioma thiomi cirekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũgakoraga ũndũ ũcio nĩ wa kũnenehera mũno, na wageria kũrenga mahoya ma mũthemba ũcio matirengekaga, wageria kũnina rwĩmbo rũu rũtithiraga. Bwana asifiwe sana. Na wageria kweherera ũndũ ũcio na ũkaigua nĩ ũnogire na ndũrathira, hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩkoragwo rĩhingũkĩte nĩ tondũ waku. Ũkoragwo ũhingũrĩirwo na ũhetwo chance ya kwaria na Ngai direct. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maragia matũhũhũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mariganagĩrwo makoya thimũ makambĩrĩria gũthoga thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo caitani nake akũhehagĩrĩra agakũririkania ndwĩrĩgĩte kwaria na mũndũ fulani. Ũka divert ũndũ ũrĩa ũgwĩkaga. Mũrũ wa Ithe witũ Daudi agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, akĩarĩria Jehova na akĩmwarĩria na ciugo cia rwĩmbo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana. Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo ona ũngĩhoera kĩronda nĩ gĩthengaga guoko. Ona ũngĩhoera thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo Ngai nĩ aũthengagia. Na gũtirĩ mũndũ ũtaheagwo ihinda rĩake ta rĩu, sana sana andũ arĩa etĩkia. Ona andũ arĩa matarĩ etĩkia. Mũndũ nĩ akiraga e mbabu akora ĩ rĩu njagaga gũthiĩ kanitha nĩkĩ? Njũragia ndungata cia Ngai kĩ? Ĩ rĩu nĩkĩ? Mũndũ o wothe nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu. Mũndũ o wothe nĩ acemanagia na ihinda rĩu. Na ihinda rĩu rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩagĩrĩru mũno, na rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa bata mũno rĩa kwaria na Ngai waku. Nakĩo kĩmunya, Caitani nĩ endaga gũkũmunya ũndũ-inĩ ũcio. Caitani nĩ endaga gũgũthengia ũndũ-inĩ ũcio. Na Caitani nĩ endaga gũgũtigithũkania na ũndũ ũcio. Na nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno. Nĩ ihinda rĩkoragwo na thayũ mũno mwĩrĩ-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku. Hĩndĩ ĩyo wĩ ihinda-inĩ rĩu, ũguo nĩguo Ngai witũ endaga tũikarage hĩndĩ ciothe, well connected na ũthamaki wa igũrũ. Daudi agĩikara thĩ ahurũkĩte, akĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa rũgendo rwake. Akĩona Ngai ambire kũmwehereria kĩnyũrũri kĩa ihĩĩ cia ithe. Ũndũ ũrĩa Daudi ekire wa bata nĩ kwamba gũtigithũkanio na nyũmba ya ithe. Na Jesii nĩwe warĩ mũruti wĩra ũcio. Akĩamba kũmũnyarara akĩmũtũma rũru. Ũguo rũru Daudi nĩamenyaga mũciĩ ndiendetwo. Nacio ihĩĩ cia ithe icio ingĩ cigĩthiĩ ikĩĩingĩria ndundu-inĩ ya Saũlũ, ita-inĩ rĩa Saũlũ. No Daudi nake agĩthiĩ rũru. Ũguo ũhoro wa gwĩtigithũkania na nyũmba ya ithe wambĩtie tene. Na nĩkĩo ũrona ona ihĩĩ cia ithe, brothers ciake, oiga nĩ ekũrũa na Goliathũ, nĩ mamũrumire mũno na makĩmwĩra we wĩ mwĩtĩi. Nyũmba yanyu ndĩtĩkagia wĩ mwĩte. Ona mũtumia waku tokorwo ndetĩkagia wĩ mwĩte. Ona mũthuri waku tokorwo ndetĩkagia wĩ mwĩte. Matiĩtĩkagia. Ngai witũ arotũteithia. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akĩhorera, akĩambĩrĩria kwarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ. Akĩambĩrĩria kũririkana ũrĩa Jehova amũhonokirie, akamũruta moko-inĩ ma thũ ciake. Akĩambĩrĩria kũririkana ng'endo iria ciothe athiĩte. Akĩambĩrĩria kũririkana ũrĩa Jehova amũhotanĩire. Akĩambĩrĩria kũririkana thũ yake nene ĩrĩa yetagwo Saũlũ, ũrĩa yanateng'erania nake. Rwĩmbo ruotoria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwake. Rwĩmbo rwa ũhotani rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwake. Rwĩmbo rwa Ngai wa igũrũ rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa Daudi. Nĩ njũĩ onawe wanaikara thĩ gwaku. Mũthuri agaikara mwena ũyũ nake mũtumia mwena ũyũ. Mũkambĩrĩria kũraha mawĩko ma Ngai. Mũkambĩrĩria kwambararia ũnene wa Ngai. Wanaikara wĩ wiki harĩa ũikaraga. Ũkambĩrĩria kwambararia guoko kwa Jehova. Hinya wa Roho Mũtheru ũgatwarana hamwe nawe. Ũkaigua nĩ ũringithirio kĩgunyĩ biũ, no kũraha ũraraha kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ maringithagio kĩgunyĩ makaingĩra mahoya-inĩ. Na ũgakoraga mahoya macio nĩ magarũrwo nĩ matuĩka thiomi. Nĩ kũrĩ maingĩragio rwĩmbo-inĩ, nĩ kũrĩ maingĩragio kĩgoco-inĩ, kũrĩ maingĩragio ũhoro-inĩ wa gũthathaiya. O njĩra ĩrĩa Ngai agũkagĩra nayo, ndũkanaire ihinda rĩu na ndũkanahũthie ihinda rĩu. Nĩ kũrĩ angĩ magĩthiĩ na njĩra roho wa Ngai aharũrũkaga. Ũgakoraga rĩngĩ ona nĩ wathiĩ ũkĩinaga na nĩ street-inĩ, no wĩkore ũkĩarĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Ndũkanaire ihinda rĩu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩraingĩrire supermarket ĩmwe ĩ thĩinĩ wa Kiambu Road, ngĩigua roho wa Ngai nĩoka ndĩ kũu supermarket. Niĩ nyambaga kũrũgama na ngarũgama wega mũno ona kando-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo cerobu-inĩ. Ngĩrũgama cerobu-inĩ ya maguta ma kũrĩa na timo ndabatarĩte. Ngĩigua roho wa Ngai nĩ anenehera mũno. Ngĩigua nginya ũthamaki wa igũrũ nĩ wambũrũrũka. Ngĩrora mwena na mwena ngĩona ndĩ mũrigicĩrie na ndĩ mũirigĩre. Ndagĩka ĩyo ndũgamĩte hau, hagĩũka mũirĩtu aya mekĩraga nguo cia offer, cia, cia, cia sale, nĩ sale kana tũgũciĩta atĩa rĩu? Acio makoragwo na uniform mena sale nduka-inĩ. Akĩona nĩ ndarũgama hau ndagĩka ĩmwe igĩrĩ, agĩũka akĩnjũria Bishop, Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra ndakua, akĩnjĩra ndakuona ndakena. Nĩ nderĩtwo nĩ my cousin nĩ ũkaga nduka-inĩ ĩno. Na niĩ nĩ thimũ ndateire. Na wĩra ũkĩingĩha mũno. No nĩ ndakena nĩ gũkuona. Rũgama o haha njũke. Ndakũhe ũhoro wa supermarket ya Kiambu. Mũirĩtu agĩthiĩ. Ngĩigua roho wa Ngai nĩ aneneha mũno. Agĩũka na mũtumia. Na ti mũtumia marĩ kĩrĩko nake nĩ mami wao. Me haha Juja. Akĩnjĩra mami egũkĩte gwĩka shopping. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mami nĩ arĩaga, mami nĩ anyuaga, ngĩrigwo rĩu ũyũ aranjĩra atĩa. Na mami rĩu nĩ ahotire nginya gwĩthamba. Mami nĩ ahonire. Ĩĩ, tondũ harĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo. Ũngĩnjĩra ngũhoere, andũ othe monaga nĩ ndĩramamenya na monaga nĩ ndĩramenya andũ arĩa ndĩrahoera. Na ndũngĩikania mũndũ, arabu ndihotaga kwĩra mũndũ ndirakũmenya ndirakũririkana. Njĩraga mũndũ ta ndirikania wega. Kiugo kĩu nĩkĩo hũthagĩra, ndirikania wega ĩ, tondũ tũkĩrĩ na andũ aingĩ. Akĩnjĩra ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa Wokĩte na mũbira wa mathugumo na wa irio ũkĩmũhoera njatha-inĩ. Ta rora nginya ahutagie nyina gũkũ. Rĩu mami witũ ndathiaga na mĩbira, mami witũ arĩaga wega, mami witũ nĩ ahonire. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo waigua ũndũ ta ũcio, Ngai akoragwo akĩenda wĩke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Twahoire o kũu supermarket thĩinĩ, ngĩra Ngai nĩ thengio. Na njĩra hũthũ mũno, tondũ nĩwe wahonanirie. Akĩnjĩra nyuma cira, tondũ nĩ ndĩratunywo mũgũnda wakwa kũrĩa njikaraga. Ndahona mona ndinakua. Nĩma andũ a kwa mũthuri nĩ magĩthondekire makĩndunya mũgũnda. Ĩ nĩ mũramenya twĩ nduka-inĩ ene hĩndĩ ĩyo? No Ngai nĩ ahandire kĩgongona. No nginya ona mwene nduka, ona aruti wĩra gũtirĩ mũndũ ũramenya tondũ ithuothe tũhana agũri. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nyuma igoti-inĩ na document ciakwa cia igoti-inĩ nĩ ici. Ngĩmwĩra reke tũhoere o haha. Ngĩra Ngai, tondũ wa ũtugi ũrĩa wanduga naguo mũthenya wa ũmũthĩ, eheria cira ũyũ. Hotanĩra andũ aya mena macira ma mĩgũnda. Ngĩmwĩra nĩ ũguo ma'am, nĩ tũgũkĩonana. Ũguo ndĩrenda kuga wĩ thĩiniĩ wa ũndũ ũcio, kaingĩ na kaingĩ na ũtuĩrie, no ũreherwo thimũ ya mũndũ ũrenda akũhoere, ũmũhoere. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wonekaga. Ũndũ ũcio nĩ ũceragĩra mũndũ na ndũkoragwo ũgwĩte, ũkoragwo wĩ Ngai-inĩ. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩthagathaga tondũ nĩ harĩ ũtungata Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria. Nĩ harĩ ũtungata Ngai akoragwo agĩkũharĩrĩria. Nĩ harĩ ũtugi Ngai akoragwo agĩkũrekereria moko-inĩ maku na rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ona ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ona nĩ ũthiaga na bara ũkarora mũndũ ũguo ũkamũiguĩrĩra tha. Rĩngĩ nĩ mataurũ arendia, rĩngĩ nĩ tũindo arendia ũkera Ngai tũma mũndũ ũyũ agũrĩrwo. Rathima wĩra wa moko ma mũndũ ũyũ. Tũma mũndũ ũyũ one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũnamũgũrĩra, ndũnamũgũrĩra, ona ndanamenya nĩ wamũhoera. Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nyingĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra na nĩ atũhũthagĩra na njĩra nyingĩ. Ihinda ta rĩu rĩgĩkinyĩrĩra mũrũ wa ithe witũ Daudi, o ta ũrĩa nawe rĩanagũkinyĩrĩra, na o ta ũrĩa nawe ũndũ ũcio wanagũkĩra. No akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tondũ Ngai nĩ amũhonoketie kũrĩ thũ ciake ciothe, na akamũhonokia kũrĩ thũ yake nene ĩgwĩtwo Saũlũ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikone ta mũtatungataga Ngai. Mũtungataga Ngai wĩ muoyo, mũtungataga Ngai mũtheru, mũtungataga Ngai ũiguaga. Na ndũkanone ihinda ta rĩu rĩakinya ta wĩ nja ya ũhoro. Tondũ nĩ kũrĩ ihinda ta rĩu rĩkinyaga ũkendithio gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũgakoraga ũthomire kiugo kĩa Ngai, ũgakoraga no kwenda ũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo wathoma, scripture ĩrĩa wathoma, ũkagĩa na ũguũrio, ũkagĩa na revelation, ũkaiguaga atĩ rĩu no ũhote kũrũgama handũ Ũhunjĩrie andũ kiugo kĩu wathoma. Ũkoragwo ũrĩ Ngai-inĩ. Ndũkoragwo wĩ nja ya ũhoro, na hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩkoragwo rĩrĩ hamwe nawe. No ũndũ ũyũ nĩ ũkagĩra andũ arĩa me ngoro theru, andũ arĩa me meciria matheru, na andũ arĩa matatindaga matitikanĩtie. Rĩu andũ a ngoro nditũ nĩo mahenanagia nĩ marotire, tondũ nĩ maiguire nĩ kũrarotwo. Andũ a ngoro nditũ nĩo mahenanagia kwĩna cioneki, na gũtirĩ cioneki. Igũrũ nĩ rĩgũtheragĩra na rĩgakũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno cia ũtungata warĩo. Ũguo no ũheo rwĩmbo rwa kĩgoco, no ũheo rwĩmbo rwa gũthathaiya, no ũheo ihoya, ũhoe mũno, no ũhoe ũingĩre thiomi-inĩ, na ũthiome mũno na wĩ wiki. No ũheo rwĩmbo rũgeni, ndũkũina rũrĩa rũĩkaine, ũkaheo rwĩmbo rwĩna ciugo ciaku, na ndũhĩtagia nginya tune, ũtwarithagia wega. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkinyagĩrĩra mũndũ o wothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Tũtiumĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ nderire andũ nĩ tũkũgerera mathĩna-inĩ, no tũgũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo irio citũ cia gũtũigana. O mũthenya ũka make sure nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩ mũgate, nĩ ũgũtoranĩrio mbara. Na ũcio nĩguo mũgambo warĩ. Niĩ ona niĩ ndarũthĩrĩria, ngona tiga nĩ kiugo gĩkĩ ingĩrĩ mũtorie. Onawe warũthĩrĩria, tiga nĩ kiugo gĩkĩ ũngĩrĩ mũhote. Ũguo twĩna ũndũ wa gũikara thĩ ũguo, igũrũ rĩtũmĩnĩstĩre na igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ witũ. Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya iroto, Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya rwĩmbo, Ngai ũyũ atwarĩrie na njĩra ya ithaithana, na njĩra ya mahoya, na njĩra ĩrĩa angĩtũmĩnĩstĩra nayo. Na ndũgaikare wĩrigĩtwo ihinda ta rĩu rĩa gũkinyĩrĩra, igagai thimũ ici kũraihu. Tondũ ona nĩguo wandĩkagĩrwo tũ message. Na wandĩkĩrwo ka message o gothe, no ũrandũrwo. Bwana asifiwe sana. No wĩrwo kaũndũ kambe gathũkie meciria maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Na igongona rĩrĩa ũngĩruta rĩa gũcokia ngatho ũmũthĩ, na rĩrĩa ũrutĩte, nĩ rĩgũkũrũĩrĩra mwaka wa 2025. Ngai nĩ arũthĩrĩirie one ũraraha kĩ. Ngai nĩ arenda kuona nĩkĩ ũraraha. Ngai nĩ arenda kuona kana nĩ ũranyarara mũgambo ũyũ wa gũcokia ngatho. Nĩguo nĩ ndamwĩrire mũrũmie ndigi cia iratũ na mũtigekĩre iratũ cia mĩthece. Na inyuĩ no mũkĩonete andũ no mateng'erete rũgongo na kĩanda. Kwĩ mbugĩrĩria ĩkũiguĩka na wandĩke handũ. No mbugĩrĩria ĩno ũkũmĩrũga nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho rĩrĩa ũngĩruta. Ngai witũ nĩ akũrũthĩrĩirie mũno. Na Ngai nĩ arenda kũrona, nĩ akũrorete. Na ndiũĩ andũ ma understand aga ngatho nĩ kĩ. Ndiũĩ. Ndiũĩ andũ meciragia ngatho nĩ kĩ. Ĩ we wĩciragia ngatho nĩ kĩ? Daudi agĩikara rwĩmbo rwa ũtoria rũgĩũka thĩinĩ wake. Rwĩmbo rwa ũhotani rũgĩũka thĩinĩ wake. Ngai akĩmũririkania kũrĩa guothe amũgeretie na akamũhotanĩra moko-inĩ ma thũ ciake. Mũthamaki arĩ na hinya wa kũmũnyitithia na kũmũng'eithia na kũmũikithia korokoro, ta ũrĩa Herode ekire Johana. No maũndũ maya mothe Ngai akĩrũĩrĩra Danieli, a Daudi. Ngai akĩrũĩrĩra Daudi na njĩra ya magegania mũno. Onawe nĩ ũkwendwo ũikare thĩ, woe karamu na karatathi, ũtare maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ũrore atĩrĩrĩ, maũndũ maya Ngai anjĩkĩire-rĩ, kũrĩa guothe Ngai angeretie-rĩ, mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ahete mwaka ũyũ-rĩ, kũngitĩra kũrĩa Ngai angitĩrĩte-rĩ, kũhotanĩra kũrĩa Ngai ahotanĩire-rĩ, githĩ gũtirĩ andũ me mbĩrĩra? Githĩ gũtirĩ andũ me mathibitarĩ? Ti kuga arĩa me mbĩrĩra nĩ gũthũrwo thũirwo nĩ Ngai, nĩ kwendwo wendetwo mũno nĩ Ngai. Ti kuga arĩa me mathibitarĩ atĩ nĩ kwendwo wendetwo mũno nĩ Ngai, acio magathũrwo. Ngai akũheaga kĩgeranio kĩrĩa ũkũhota kũhĩtũka. Wĩre Ngai nĩma ndĩna ũndũ mwega na mũiganu wa gũgũcokeria ngatho. Nĩ ndĩrendaga Ngai erũhie rũrĩmĩ rwaku. Ngai erũhie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Na rwerũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai erũhie meciria maku na merũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai erũhie matũ maku nĩ tondũ wa mũiguĩre wa matu-inĩ na merũhie na njĩra ya Roho Mũtheru. Tondũ ũhoro wa ngatho, gũtirĩ igongona ona rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ inene ta igongona rĩa ngatho. Na gũtirĩ igongona rĩtũmaga gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩũkĩrĩrio ta igongona rĩa ngatho. Igũrũ nĩ rĩambũrũrũkaga nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho. Ona arũme arĩa ikũmi mahonirio, arĩa kenda marĩ ho, ririkana acio nĩ mamenyerete Mwathani. Ũyũ warĩ mũgeni nĩwe wonire ũndũ wa magegania. Ndũkanamenyere maguta ma Ngai. Ndũkanamenyere kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ ũrĩa warĩ mũgeni ũtamenyerete kĩgongona, na ũtamenyerete kũira Jesu wa Nazarethi, nĩwe waririkanire gũcokia ngatho. Ngai witũ arotũririkana. O nawe oya karamu na karatathi kana na ibuku, wandĩke maũndũ mothe marĩa Ngai akũhotanĩire. Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ wagĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa? Mwaka ũyũ-rĩ, ũrutĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩrĩa ũkoretwo wĩ nja ya wĩra-rĩ, na rĩrĩa ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wĩra-rĩ, nĩ irĩkũ inene? Woe ibuku rĩu na karamu kau na karatathi kau wandĩke. Mwaka ũyũ ũmeretie painkiller mahinda maigana atĩa? Atĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, wĩ mũrwaru. Toyai, ũnjĩre kana irathimo cia Ngai nĩ ikwandĩkĩka. Toyai, ũnjĩre kana kĩrathimo nĩ gĩkũingĩha gũkĩra materetha. Ũterethete atĩa? Ũrũgamĩte atĩa? Na mwaka ũrorete gũthira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ĩrai Ngai nĩ thengiũ. Cokeriai Ngai ngatho. Niĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai ngatho. Ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, na ũndũ ũrakenia ngoro yakwa ndĩrĩ o nyiki. No wage kũmenya ruo, no wage kũmenya mathĩna kana moritũ, tondũ Mũgĩkũyũ oigire ruo rũrĩaga o mwene. Na agĩcoka akiuga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Ũguo no ũkorwo na igongona rĩaku rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Daudi agĩikara thĩ akĩona ũrĩa Jehova amũhonoketie, akĩona ũrĩa Ngai amũrũĩrĩire, akĩona ũrĩa Ngai amwĩkĩire maũndũ mega. Akĩona ũrĩa Ngai amũnyitĩte guoko, akĩona ũrĩa Ngai amwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Rwĩmbo rũkĩiyũrĩrĩra kanua-inĩ gake, rwĩmbo rwa ũtugi rũkĩiyũra rũrĩmĩ-inĩ rwake. Ta reke tũigue oigire atĩa. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22 verse 2 agĩkiuga atĩrĩ, Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, o na nowe mũũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Haleluya! Nĩ kiugo kĩna hinya wa Ngai. Nĩ rwĩmbo ruotorania. Agĩkiuga atĩrĩ, rũrũ na nĩtũkũrũhe thauti. Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, o na nowe mũũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Ndaroiga nĩ witũ, aroiga nĩ wakwa. O na niĩ nawe no twarie kiugo gĩkĩ. Tuge atĩrĩ, Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, kĩhingo kĩhingĩrĩirie maũru, o na makĩonekaga nĩmo mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova-rĩ, o na nowe mũũhatũri. Hĩ, kei ndĩmwĩre, andũ a Ngai twanathinĩkanio kũndũ tũkũhata, twanendwo tũhate mĩtũrĩre-inĩ, ndanendwo hate kĩhunjio-inĩ gĩkĩ, no Jehova agoka akahatũra. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndanendwo hate wĩra-inĩ ũyũ, hihi nĩgetha andũ angĩ mahĩtũke, no ũyũ mũhatũri anahatũra, ti itherũ hatarĩ nganja niĩ ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na hatarĩ nganja nĩ wakwa. Ngatho tũtingĩcokia, no ũcokirie. Niĩ tũtigũcokia ngatho. Niĩ nĩ gũcokia ngũcokia ngatho. Tũti gũcokia ngatho nawe. O mũndũ acokie ngatho hake. Uge nĩ gũcokia ngũcokeria Ngai wakwa ngatho. Tondũ nĩwe mũhatũri. Twakinyĩrĩra nĩ ihinda rĩa kũnyitithania tũnyitithanie ta kĩgongona. Twĩre Ngai nĩ thengiũ ta kĩgongona. Nĩ tondũ kĩanahingĩrĩrio. Online ĩno yanahingĩrĩrio. Theophilus TV yanahingĩrĩrio. Yanathinĩkanio, no Jehova nĩwe mũhatũri. Nĩwe wĩ wiki. Nĩwe ũrarĩrio ũhoro wa kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai wakwa nĩwe mũhatũri. Kwĩ hĩndĩ o mweri wa ikũmi mũrango wahingirwo ngĩingĩra Jambo Radio ndigĩtie ndagĩka 15. Deliberately. Na ndimenye. Ngĩharĩria ihenya ihenya. Ngĩthiĩ kũhingũra mũrango nĩ mũhinge. Kiugo kĩanageria kũhingĩrĩrio ndũkanaiguĩke. Na kĩanageria kũhingĩrĩrio na mang'ũrĩ na mathirĩ. No mĩrango ĩno yothe Ngai agoka akamiunanga. Maruo maya mothe Ngai agoka agakũhatũra thĩinĩ wamo. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai anareka ndĩmũteng'erere akahĩmbĩria. Njagĩte mũndũ ingĩteng'erera. Kanitha warũthĩrĩria ũguo, ũrona mũndũ njamba na ũrona mũndũ karau. Lakini kwa ground mambo ni tofauti. Ngai anareka ruo kana maithori mage kuoneka nĩ kĩgongona kana nĩ andũ a Ngai. Ũguo Daudi agĩikara thĩ akĩinĩra Jehova Ngai rwĩmbo rũrũ, arĩ na ũrĩa oigaga, arĩ na ũrĩa onete. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ngatho nĩ ciaku, ti citũ, ngatho nĩ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Agĩkiuga atĩrĩ, Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, o na nowe mũũhatũri. Nĩ wakwa hatarĩ nganja, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Bwana asifiwe sana. Agĩkiuga atĩrĩ, Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, o na nowe mũũhatũri. Kũrĩa guothe wanacurio thĩgĩngĩ-inĩ, kũrĩa guothe wanahata thĩgĩngĩ-inĩ ũgĩkunga, ũyũ nĩwe ũkaga agakũhatũra, ona nĩwe ũkaga agakũnyitĩra thĩgĩngĩ nĩgetha ũhote kũhĩtũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cokeria mũkũhatũri ngatho. Cokeria rwaro rwaku rwa ihiga ngatho. Na niĩ njokerie rwaro rwakwa rwa ihiga ngatho. Njokerie kĩhingo gĩakwa ngatho. Niĩ ngũmwĩta kĩhingo gĩakwa. Ngũmwĩta rwaro rwakwa rwa ihiga. Ngũmwĩta mũhatũri. Na njuge na hinya na nyanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩiguaga, Jehova ti wanyu. Bwana asifiwe sana. Jehova ti wanyu, nĩ wakwa. Ngenaga nĩ inyuĩ tondũ rĩu harĩa tũkinyanĩtie mũrĩ andũ agima. Kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ uge ndoiga Ngai ti wanyu, we nĩ mbara. No we nĩ ũranyita na nĩ ũra understand. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jehova ti wanyu, Jehova nĩ wakwa. Ngai ũyũ ti rwaro rwaku rwa ihiga, nĩ rwakwa. Rĩu nawe wĩyoere. Bwana asifiwe sana. Jehova ti kĩhingo gĩaku, nĩ kĩhingo gĩakwa. Rĩu haha nĩ ha mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩ ha mũndũ. Na nĩ mũndũ ũgũteng'era na magũrũ make oige we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, we nĩwe kĩhingo gĩakwa. Bwana asifiwe sana. We nĩwe mũhatũri, we nĩwe. O mũndũ agĩe na ciugo cia kwĩra Ngai wake, o mũndũ agĩe na ciugo cia kwambararia Ngai wake. Bwana asifiwe sana. O mũndũ agĩe na ciugo cia kwanĩrĩra ũrĩa endete Ngai wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira tũracokirie ngatho na atumia ta mũgwanja mahetwo ciana. Ona ndĩrerire ũmwe atĩ ĩĩ kaĩ ũmũthĩ kuma nakĩ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũmũthĩ kuma nakĩ. Ciana mũgwanja ũhoeire mũthenya ũmwe ciĩ thibitarĩ, ũkera Ngai nĩ thengiũ. No othe tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo rũritũ na atumia acio. Angĩ mahetwo bed rest, angĩ hoyaga nao rũcinĩ na hwainĩ magĩkoma. Ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ga atumia acio mũgwanja gũtirĩ mũndũ wainũkia ngoi. Nĩ mainũkia ciana, mainũka makĩongithagia. Na gũtirĩ mũtumia ũtaraikarĩte mĩaka mĩingĩ, ũrĩa ũraikarĩte mĩnyinyi mũno nĩ mĩaka ĩtano, rĩu ũgĩtare kũu kũngĩ. Hinya wa Ngai ũkonekana na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ wakwa, niĩ ti wanyu, niĩ ndikũmwethera Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria ũguo nĩgetha ũnyite the value ya we gũcokeria Ngai waku ngatho tondũ nĩ Ngai. Tiga kũruta ũira witũ, ruta ũira waku. Niĩ ndĩna ũira wakwa atĩ Jehova rĩ nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha. Waya gũkorwo wanahingĩrĩrio ndũkae kũhĩtũka, no Ngai anagũithia ngĩti icio ciothe. Waya gũkorwo wanekĩrĩrwo tũkwĩro, Ngai agoka akareka ũke ũtũhĩtũkĩte tuothe. Waya gũkorwo wanahingĩrĩrio tani life life, na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Ngai ũyũ anakũhotanĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Waya gũkorwo wanathinĩkanio ũgaikio irima inene, Ngai ũyũ agoka agakũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ mathaa maitũ nĩ mega, na nĩ mũĩ kiugo kĩu gĩkũigane na gĩgũtongorie. Na ingĩgũthaitha mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩharĩrie na igongona rĩa ngatho, nĩrĩo rĩna hinya mwaka wa 2025. Wĩre Ngai nĩ thengiũ mwaka ũyũ nĩ wathira, tondũ ũritũ ũrĩa wĩ harĩa mbere nĩ mũnene. No Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũteithia. Nĩwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga, ĩrĩa ndahagĩra, ningĩ ngo yakwa O naruo rũhĩa rũrĩa rũũhonokagia, o na nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ, o na ũũrĩro wakwa, we mũhonokia wakwa nĩwe ũũhonokagia, ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Ndige kũguthũkĩrwo kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga, ĩrĩa ndahagĩra, ndũmba ya ihiga nĩ kĩndũ gĩtangĩenyenyeka, nĩ kĩndũ gĩtangĩtindĩkĩka ũguo. Ningĩ ngo yakwa ya kwĩgita, ngo nĩ kĩndũ gĩa kwĩgita. Rũhĩa, haleluya, nĩ maguta ma gĩkeno, nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio, rũhĩa, tondũ nĩruo rũkũhonokagia. Maguta ma gĩkeno nĩmo makũhonokagia. Rũhĩa rwa ũhonokio nĩruo rũkũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na Jehova ũyũ nowe rĩangĩro rĩakwa, nĩho njũragĩra, rĩakĩtwo handũ haraihu mũno na igũrũ, handũ itangĩkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona noho ũrĩro wakwa ũrĩ. We mũhonokia wakwa nĩwe ũhonokagia, ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana, na tondũ no twage kũrĩkia ibuku rĩrĩ, harĩa tũgũkinya nĩho Roho wa Ngai ekwendete. Ngayagĩra Jehova, o ũcio wagĩrĩire kũgoocwo, ngakĩhonokio harĩ, harĩ thũ ciakwa. Ngayagĩra Jehova, o ũcio wagĩrĩire kũgoocwo, Ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Wũi, ti-itherũ nĩguo Mwathani. Ndagũkaĩra ũhonokagia kũrĩ thũ ciakwa. Ndagũkaĩra nĩ security ũheaga, nĩ ũgitĩri ũheaga. Ndagũkaĩra ũhonokagia kũrĩ thũ ciakwa. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩna ũira, o na niĩ ndĩ na ũira, atĩ ndagũkaĩra we, Jehova, ndakaĩra ũyũ wagĩrĩire kũgoocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Mwathani Ngai witũ nĩ thengiũ, tondũ ndagũkaĩra Jehova, o ũcio wagĩrĩire kũgoocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Ũkahonokia harĩ thũ cia mĩrimũ, ũkahonokia harĩ thũ cia wonje, ũkahonokia harĩ thũ cia mathĩna matiganĩte, tondũ nĩwe ndakaĩra. Ũcio wagĩrĩire kũgoocagwo, akahonokagia mũthenya na ũtukũ harĩ thũ ciakwa. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokagia harĩ thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Andũ manarĩhwo moke manduĩrie kanitha-inĩ nginya ona workers, no mũndũ agoka akeyaria akoiga ĩhĩ ũguo tiguo, ũguo tiguo. Ũyũ Jehova agĩrĩire kũgocagwo mahinda marĩ mothe. Ngahonokio harĩ thũ ciakwa cia mĩthemba yothe, na nginya ona ngahonokio harĩ thũ cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo Ngai ũyũ nĩ akũhonoketie maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ndũkariganĩrwo Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno. Ona watuĩrio ndũngĩtuĩrĩka. Ona wageria gũtegwo ndũngĩtegeka tondũ wa Jehova. Ona wageria kũhingĩrĩrio ndũngĩhingĩrĩrĩka tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya gatano. Ndihũ cia gĩkuũ nĩ ciahatĩrĩirie, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkĩndua nda. Nĩ ũroraga ũkona gĩkĩ nĩ gĩkuũ na ũyũ nĩ mũthiro. Nĩ ũroraga ũkona ĩyo mbara nĩ yaritũha, na ũkaigua nĩ ũhatĩrĩrĩkĩte mũno. Wanangi wa indo ũkaingĩha nginya ĩyo nayo ĩgagũtua nda. Ngai nĩ mwĩhokeku. Wanangi wa indo, wanangi wa kĩndũ o gĩothe ũgagũtua nda. Mĩiyũro ya wanangi ĩkĩndua nda. No Ngai nĩwe rĩangĩro rĩakwa na nĩwe ihonokero rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei ndĩmwĩre Ngai ũyũ tũratungata nĩ mũnene. Ngai ũyũ tũratungata nĩ mũnene. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake ariũ na arĩ ithe witũ nĩ Ngai. Wanangi ũkonekana wa gũtigithũkanio nginya na andũ arĩa mwanendana na arĩa mwanacĩa nao kiugo kĩa Ngai, arĩa mwanaria nao mũgambo wa Ngai, wanangi ũkonekana nginya ũgagũtua nda. Ũkaigua mũndũ akĩaria ndeto ciaku ũkamaka, ũgatuĩka nda ũkamaka. Ndihũ cia gĩkuũ cia gũkũraga ngoro igakũhatĩrĩria mũno, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩgagũtua nda. Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ njũĩ wanatuĩka nda, nĩ njũĩ wanoragwo ngoro, ndihũ cia gĩkuũ nĩ njũĩ cianakũhatĩrĩria, wanathũkio meciria, wanoragwo ngoro. No Jehova, Jehova nĩwe ihonokero ritũ, nĩwe ihonokero rĩakwa. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu witũ. Thũ cianabanga, Jehova akabangũra. Ndihũ cia gĩkuũ cianakũhatĩrĩria, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩgagũtua nda ũkamakaga. Ũkarigwo ĩ rĩu wanangi ũyũ wothe nĩ wakĩ? Ũitangi ũyũ wothe nĩ wakĩ? Bwana asifiwe sana. Na wanangi wonekaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Wanangi. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa wanangi, tondũ wanangi wa indo cia Ngai nĩ mũingĩ. Wanangi wa indo cia Ngai nĩ mũingĩ. Andũ nĩ manangĩte indo cia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ angĩ ndĩreragwo, hĩ, ng'ania rĩ, nĩwaigĩte mirioni ya kũiya ya sadaka? Ĩ, ũkamaka. Haiya! Tondũ ũrekereirie kĩgongona nginya andũ matarĩ na thithi. Waigua nĩ ndĩmwĩraga, kĩgongona gĩkĩ ti kĩa mbarĩ ya Nding'ũri, gĩkĩ ti kĩa bamĩrĩ fulani, gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ mũkamenya gĩtũmi gĩa ciugo icio. Na gũkũ andũ nĩ kũhatĩrĩrĩka marahatĩrĩrĩka. Makĩrĩhithio mbirũ. Ũngĩ nake nĩ kuoya aroya indo akĩigaga akaunti-inĩ yake. Ngai nĩ atũteithie. Na gũkũ andũ nĩ kũhatĩrĩrio marahatĩrĩrio. Rĩhai aruti a wĩra. Nĩ wanangi. No ũngĩ nake nĩ kuoya aroya akĩigagĩra indo iria ingĩrĩhire andũ acio a wĩra. Indo iria ingĩrĩhire bills cia mĩthemba yothe. Wanangi ũngĩgũtua nda ũkamaka. Na nĩ kũrĩ matahutĩkaga. To rĩngĩ no akorwo nĩ brother ya gĩthirĩ. No akorwo nĩ cousin ya gĩthirĩ. Ndangĩhutĩka. Wanangi ũkonekana no andũ a Ngai no kũhatĩrĩka marahatĩrĩrĩka. To mena maitho ma kuona na matirona, nĩo matarona na maroiga nĩ ithuĩ tũtarona. Gĩtumumu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndihũ cia gĩkuũ nĩ ciahatĩrĩirie, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkĩndua nda. Ngai nĩ andeithie. Ngai nĩ ahotithie. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa wanangi. Ũhoro wa wanangi. Wanangi ndĩwonete na njĩra njariĩ mũno. Ũhoro wa kwananga nginya meciria ma andũ a Ngai. Ũhoro wa kwananga athuri a Ngai, atumia a Ngai. Ũhoro wa kwananga resources cia andũ a Ngai. Na mũrogi agwĩtaga mũrogi mbere. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Mũrogi egwĩtaga mũrogi mbere nĩgetha kiugo kĩhinge. Mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Na nĩ ma. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arondeithia na Ngai arohotithia. Na Niĩ ndingĩmuoha andũ a Ngai, na ndingĩmũ brain wash. Nĩ nyendaga mũndũ akohoka agathiĩ akaruta wĩra wake, no ti ngũhenererie nguohe na kanitha nĩ ũndũ wa cover up. Ndingĩoha, ndingĩananga ũirĩtu waku, ndingĩananga wanake waku, ndingĩananga ũtumia waku na ũthuri waku. Atĩ in terms of ũtungata. Ndingĩananga. Nĩ kũrĩ andũ manangĩirwo ũirĩtu wao kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ mageragia kwĩgarũra makona mĩaka nĩ yathirire na yathirĩire o kanitha-inĩ. No nĩ warĩ na time. Ũgĩtũra ũtitikithĩtio mũrigo wa mahoya. Ũgĩtũra ũtitikithĩtio mũrigo wa nyĩmbo. No ndũrĩ mbere kana thutha. Na ndwarĩ ũtungata wa Ngai, warĩ ũtungata wa mũndũ. Ndwarĩ ũtungata ta wa Hana wa Panueli, kana andũ arĩa manehokerwo kĩgongona. Yarĩ cover up. Mahoya mwatũraga ma cover up. Nyĩmbo mwatũraga cia cover up. Ngai nĩ ekũmũhe sense of smell. Mũkũrane. Nĩ ngũtigĩrĩra mĩkanda nĩ yatuĩkanga. Nĩ ngũtigĩrĩra mĩnyororo nĩ yagathũranio. Nĩ ngũtigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ateithie. Ndikanaingĩrie biacara-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Ndikanahĩngĩce andũ aya meciria arĩ biacara ya kũhũnia nyũmba ya Waithĩra na Nding'ũri. Ke wĩra wa Ngai ũkorwo wĩ wĩra wa Ngai. Kanitha ciatuĩkire rĩu ta kambuni. Nĩ gũtiganĩrwo itiganagĩrwo. We. Tondũ wa wanangi ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai aronjiguĩrĩra tha. Tondũ wa wanangi. Na ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega, ndũgacuhe naniĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndakanareke nyanange mĩoyo ya athuri aya, mĩoyo ya atumia aya, mĩoyo ya airĩtu aya na anake, ona ciana cia ngenge. Ngai ndakanareke ndue kĩgongona gĩkĩ organization ya family. Ngai ndakanareke. Mũndũ wothe nĩ aheo freedom ya gũtungata Ngai. Ndikaninithia nyũmba ya Waithĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndikaninithia nyũmba ya Nding'ũri nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nyũmba ya maitũ ndamĩũria kĩ? Na niĩ nĩ niĩ mwĩte kũu. Angĩ nĩ a PCA. Ona matiũkaga harĩa ndĩ. Moigaga hĩ we ũcio akinyaga o kahora. Na nĩ thiaga kũrĩa marĩ, mũrĩ o kuo ĩĩ, mũtĩe mũtungatĩri ũyũ tondũ nĩwe Ngai amũhete. Mũtungatĩri ũcio akandora ũguo, handũ ha wĩte andũ a nyũmba yanyu moke, ĩhĩ nĩ matungate gũkũ. Kũu nĩkuo Ngai ametĩte. Ngai angĩkaria nĩ magoka. Bwana asifiwe sana. Ndũkananange anake aya na airĩtu, athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Ndihũ cia gĩkuũ nĩ ciahatĩrĩirie, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkĩndua nda. Tũtigũikara cioho-inĩ cia wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Ndigũikara kĩoho-inĩ kĩa wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Na Ngai ũndeithie. Ndigũikara kĩoho-inĩ kĩa wanangi hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgaikare kĩoho-inĩ kĩa wanangi, wanangwo hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũthome raini ya gatandatũ. Mĩgeto ya kwa ngoma nĩyo yeĩthiorereirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Haleluya! Mĩgeto ya kwa ngoma nĩyo yeĩthiorereirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Hĩ, Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona mĩgeto ĩrĩa ĩmũthiũrũrũkĩirie na ĩkenyogonda harĩ we nĩ ya gĩkuũ, ũndũ atangĩhota kwĩgarũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Akagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ nĩgetha athire, na ũthamaki warĩ moko-inĩ make. Atĩ mĩgeto ya kwa ngoma nĩyo yeĩthiorereirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Hĩ! Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Ngai ũrondirikana. Ngai ũrohotanĩra. Mĩgeto ĩno nĩ yanethiorereria thĩinĩ wakwa, o nawe nĩ yanethiorereria thĩinĩ waku. Ũkanyitũkio mũtego-inĩ, ũgaikio haha mũtego-inĩ, ũkahũthagĩrwo ũguo ta puppet. Na ũngĩnyitwo nĩ mũtego wa mũtumia ndwĩrutaga moko-inĩ make. Ũngĩnyitwo nĩ mũtego wa mũthuri ndwĩrutaga moko-inĩ make. Mĩtego ĩno yethiorereria ũguo harĩ mũtumia kana harĩ mũthuri, Na nĩ mũranyita, ndũngiuma hau. No hagĩe mũtumia ethiorererie thĩinĩ waku, ethiorererie thĩinĩ wakwa, atigĩrĩre nginya nĩ wakĩra cũcũ wao nyũmba, atigĩrĩre nginya kanici gake nĩ karũgama. No ũnyitwo nĩ mũthuri ethiorererie harĩ we ũguo ethiorererie harĩ we. Ũrarĩ mũtumia wĩna kĩoneki, ũhihwo, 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 ũthire. Mũthuri taguo. Nĩ kũrĩ maũndũ methiorereragia thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu wahihwo wathira ũkabacanio. Kana nĩho haha athuri maingatagwo na karatathi ka paper bag kĩmamaji, ndĩrerirwo gĩtagwo kĩmamaji. Tondũ nĩ wathira ndũrĩ productive hĩndĩ ĩngĩ, ũgathinĩkanio. Kĩrĩa ũkwendagwo wambararie nĩ wambararirie. Kĩrĩa ũkwendagwo wa ũrere nĩ ũrerire. Kĩrĩa ũkwendagwo ũnyitĩrĩre kĩgimare nĩ ũnyitĩrĩire, ũgathinĩkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩthiorereria ũgethiorereria ũgethio ona ndwahota kwĩgarũra tondũ wa mũtego ũcio kũnyitĩte ũhana wa gĩkuũ. Na aingĩ nĩ gũkua makuaga nĩ depression. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũgethiũrĩrĩria ũgethiũrĩrĩria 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 ũkanyitwo na mũtego. No kapini ũrĩikagio 49 30 ũgakĩruta igana merĩ matatũ tondũ nĩ ũtegirwo. Na ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa manethiora ũguo magethiora ũguo harĩ mũndũrũme. Nĩgetha ateithagie andũ anyu ũgacoka ũkamwagĩra kĩene. Ndũgakorwo ũrĩ ũmwe ũrĩ mũthuri wanethiũrĩrĩria harĩ mũtumia ũguo ũgethiũrĩrĩria harĩ mũtumia ũguo. Nĩgetha athomithie nginya ciana cia brother yaku ĩrĩa mũkũrũ. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa mũgereire na tũgereire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ mĩgeto yakwa ngoma nĩyo yeĩthiorereirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Na haha nĩho athuri mokaga magathinĩkanio. Haha nĩho atumia mokaga magathinĩkanio. Tondũ nĩ ũthirire value. Tondũ nĩ ũthirire value. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Na Ngai arũe mbara cianyu ciothe. Na akorwo kũrĩ andũ manethiũrĩrĩria thĩinĩ wanyu, kana wanekora wĩ mũthiorererie wĩ mũthiorererie, Ngai arokuohora. Rĩu ũratigĩtie gũkua kana ũtigĩtie gũkua thikũ. Andũ matigwo makiuga wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuanga mĩnyororo ĩno yothe ĩthiorereirie thĩinĩ waku. Mĩtego ĩno ũigĩirwo ũgarũragwo ũguo ta puppet. Nginya andũ makona anga mũthuri ũyũ anga ndeciragia. Anga mũthuri ũyũ nĩ aikarĩirwo. Anga mũtumia ũyũ nĩ aikarĩirwo. Haleluya. Ĩ nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ngai arorekereria mĩnyororo ĩno ĩtuĩkange. Ngai arokuohora mĩgeto yakwa ngoma nĩyo yethiorereirie thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ thengio nĩ kũmĩtuanga. Onawe oiga Ngai nĩ thengio nĩ gũgũtuangĩra mĩnyororo ĩno. Ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ kuga kũninwo. Ũkaninwo hinya, ũkabacanio harĩa ũtangĩhota gũkĩrĩra. Ona ũbacanagio nginya ũtarĩ magego ma mbere. Nake mũtumia hĩndĩ ĩyo no kũrirũka ararirũka kana mũthuri no kũrirũka ararirũka. Mwana ũngĩthiĩ kwĩrũgamĩra ũguo maũrie maũrie ma Ceci Joseph kana Lucy Meek kana Rachel Allen makwa hĩ ndwagĩkũra mũno mũthee. Rĩu rĩ ona ũranjũria tũtwarane kũ? Haleluya. Mĩnyororo ĩno yanethiorereria ĩgethiorereria ĩgethiorereria Ngai aromĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩtego ĩrĩa wanategwo nayo ũkanyitwo mĩgwate Ngai ndakareke ũbacanio gĩkuũ-inĩ. Ngai nĩ akũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩhanda rĩngĩ. Na wĩhande wĩna riri wa Ngai. Na wĩhande wĩna hinya wa Ngai. Wĩhande wĩna ũtorania wa Ngai. Ndagũtigithũkania na gĩkuũ gĩa Caitani gwĩthiorereria harĩ we through mũndũ. Ũyũ Ngai arogũtoranĩria tondũ nĩ Ngai. Mĩgeto ĩno Ngai aromuohora. Ariũ na arĩ ithe witũ mũrĩ ohore. Ĩno ĩthiorereirie ĩgethiorereria ĩgethiorererio. Ũkagwatwo nĩ mũtego ũgaikario thĩ. Tondũ mũtego nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngiuma hau. Mũtego nĩ kuga ndũngiuma hau. Ũkagwatwo nĩ mĩtego ndũngiuma hau. Ona ndũngĩhota kwĩgarũra. Ndũngĩhota kũrora mwena wa ũmotho, ndũngĩhota kũrora mwena wa ũrĩo, ndũngĩhota kũrora mwena tondũ nĩ ũthirire riri, tondũ mĩtego ĩno yethiũrĩrĩria harĩ we, ndũngĩhota kwĩyohora. Mĩtego ya gĩkuũ ĩgakũnyitũkia ĩgakũiga hau, rĩu twetereire ũkue, ũtahĩke mbeca cia mũico, ũtahĩke ũtonga wa mũico. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Twetereire ũkue. Ithuĩ nĩ twagimara na nĩ twaingĩra rebo-inĩ ya kwĩyethera. Ũguo we ndũrĩ kĩndũ, wĩ dustbin. Ũgatuo ta karũrigi karĩa karutaga mũcakwe kĩnya. Karuta mũcakwe kĩnya nĩ gũteo gateagwo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Gaticokaga kũririkanwo hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrohora andũ ake. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai ũgũkuohora mĩnyororo ĩno yothe ĩthiorereirie thĩinĩ waku. Haleluya. Mĩnyororo ĩno nĩ yohetwo Samson. No nĩ kũmakia makagio nĩ mũndũ mũka wetagwo Delaila. Samsoni wakorwo nĩ Afilisti yarĩ ya kĩgeranio. Nĩ kũrĩ mohetwo ĩtarĩ ya kĩgeranio, nĩ ya kũhũthĩrwo ũru. Nĩ Ngai ũgũkuohora. Nĩ Ngai ũgũtuanga mĩnyororo ĩno yothe. Ĩno ĩthiorereirie. Nĩ kiugo kĩritũ na rĩkorwo twagĩtaũkwo. Na rĩkorwo twanyita ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Ũguo twĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho, ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩna ũndũ wa gũtũma twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Mĩnyororo ĩrĩa ĩtuohaga moko, Ngai nĩ watũma ĩtuĩkange. Mĩtego ĩrĩa tũrategetwo nayo ya Caitani, tũgaikario thĩ ũguo ta puppet. Ndũngĩhota kwĩhũgũra rũgũrũ kana itherero. Tondũ nĩ hinya waku ũrahihinywo, ũkahihinywo wĩteithie na andũ angĩ. Ngai agakuohora. Ngai agakũruta mũtego-inĩ ũcio. Nĩ nyendete movie cia nyamũ mũno. Na nĩ ndĩroragĩra icio ndingĩkũhenia ndiĩroragĩra. Ngerora mĩrũthi ũrĩa ĩguĩmaga. Ngerorera ngarĩ ũrĩa iguĩmaga. Ngerorera nyamũ cia mĩthemba yothe. No nĩ nyendete mũno buffalo, mĩrũthi, giraffe, na nĩ ngenaga nĩ mbara iria ikoragwo kũu ikĩguĩmana. Bwana asifiwe sana. Na ndiroĩ, ndiamenyete atĩ ngarĩ nĩ yugaga mbu. No ngarĩ ĩgĩthiĩ kũnyua maĩ rĩ, ndĩramenya kĩng'ang'i kĩha. No nĩ ĩraigua ta kwĩna thĩna na ta gũtarĩ. Yanyitũkio nĩ kĩng'ang'i yarorio rũĩ, ĩthiaga ĩgĩkayaga. Ndũngĩciria ngarĩ nĩ yugaga mbu. Ndũngĩciria mũrũthi nĩ ũkayaga. Ũthecetwo na rũhĩa rwa huria haha. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ hinya nĩ kĩhũithagio. No Ngai aroreka wohorwo hinya waku ũtanathirĩrĩkĩra. Habakuku akĩaria ũndũ ũyũ thĩinĩ wa Habakuku 3. Na ũhoro ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ti Ngai nĩ gũka okĩte oimĩte kĩrĩma gĩa Temani, ũcio mũtheru na ũcio mũnene. Na tondũ nĩ woka Mwathani, ndathima rĩngĩ ihinda rĩtanathirĩrĩkĩra. Tondũ wanake wakwa ndaũhothire kũrĩ andũ aitũ. Wanake wakwa ndaũhothire kũrĩ andũ a mũtumia wakwa. Wanake wakwa ndaũhothire kũrĩ arata. No ririkana ihinda rĩngĩ na ũhe ihinda rĩngĩ mahinda matanathira. Rurumũkia Mwathani wĩra ũrĩa ndanaruta. Rurumũkia Ngai wĩra ũrĩa ndanaruta. Rurumũkia. Rurumũkia wĩra waku mahinda matanathirĩrĩkĩra. Habakuku arũthĩrĩria ũguo akĩona Ngai okĩte oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru gĩetagwo kĩrĩma gĩa Temani. Akĩigua nĩ aiyũrĩrwo nĩ hinya ũngĩ ona mahinda me mathiru, na akĩruta wĩra ũrĩa Ngai endaga arute. O nawe ndũrĩ mũcerere mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũrĩ mũcerere ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ndũrĩ mũcerere ona hanini. Ariũ na aarĩ a ithe witũ mũtirĩ acerere. Kuohorwo kana kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ĩyo ĩthiorereirie, ũkanyitwo ta mũtego ũgaikario thĩ, ũhũthagĩrwo hau ta puppet. Ndũrĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũracokeria ngatho. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũratũgĩria. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũranenehia. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũrarũthĩrĩria akona atĩ mĩgeto yakwa ngoma nĩ ĩgũthiũrũrũkĩirie. Mĩgeto yakwa ngoma nĩ ĩthiũrũrũkĩirie harĩ we. Bwana asifiwe sana. Atĩ ye ĩthiorereirie ũkagwatwo nĩ mũtego wakwa ngoma ũgaikario thĩ. Mũtego ũngĩnyita nyamũ, nyamũ ĩyo ndiumaga hau. Mwene mũtego o ũrĩa ekwenda nayo. Okorwo nĩ nyamũ ya nyama, ĩgakĩnyitwo ĩgagĩthĩnjwo. Akorwo nĩ nyamũ ĩtangĩrĩka, ĩgakĩnyitwo ĩgakĩũragwo. Ĩtige gũthũkia irio cia mwene mũgũnda. Rĩu nĩ ithuĩ twategirwo ta nyamũ tũkĩigwo hau. Wategirwo ta nyamũ ũkĩigwo hau, ũhũthagĩrwo ũru. Ngai arokuohora. Ngai ũyũ arokuohora tondũ nĩ Ngai. Wanaguoyohio na ũhoro wa kũigĩrĩrwo igenyo. Rĩu ndũngĩhota kwaria tondũ andũ mekuga atĩa. Wanakirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Wanahĩngĩcwo na andũ arĩa makwendete, andũ arĩa mangĩgũkuhĩrĩria, andũ arĩa mangĩkũnyitĩra gũtigithũkanio nao na kũhũrwo na kũigĩrĩrwo igenyo na wonage anga onawe tarĩ guo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogiria mĩnyororo ĩno ĩgacĩre. Ngai arogiria mĩgeto ĩno ya kwa ngoma ĩgacĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ iganĩrai nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũikare mũmenyanĩte na Ngai wega. Mũtegwĩtigĩra na mũtegũthangania, tondũ nĩ Ngai wĩna tha na niĩ. Nĩ Ngai wĩna tha nawe. Tungata Ngai. Cokeria Ngai ũyũ ngatho. Ina rwĩmbo ta rũrũ rwĩmbo rwa ruo, na rwĩmbo ruotoria na rwĩmbo rwa ngatho. Rũrũ rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi thutha wa kuona ũrĩa Ngai witũ amũtoranĩria harĩ thũ ciake. Thutha wa kuona ũrĩa Ngai amũtoranĩria harĩ thũ yake nene ĩgwĩtwo Sauli. Bwana asifiwe sana. Na akĩaria maruo marĩa agereire thĩinĩ wamo. Mĩgeto yakwa ngoma akĩmĩgweta, ũrĩa yethiorereirie igũrũ rĩake. Akĩanĩrĩra na akiuga ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Mĩtego ya gĩkuũ ĩrĩa ategetwo, Daudi akĩmĩgweta agĩcokeria Ngai ngatho. Ti rita rĩmwe kana merĩ, Saũlũ anamũgereka na itimũ akainamĩrĩra. Rĩgoka rĩhĩtũkĩte rĩgatheca rũthingo. Ngai aroreka matimũ ma thũ ciaku mathece rũthingo. Waikĩrio itimũ ũkainamĩrĩra kũhura kĩratũ rĩkahĩtũka. Waikĩrio rĩngĩ ũkagũithia kĩbeti ũgĩthiĩ gũkĩoya itimũ rĩkahĩtũka. Tondũ kwĩ Ngai ũratũhonokia. Kwĩ Ngai ũratũririkana. Na kwĩ Ngai tũratungata mũthenya na ũtukũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Na Ngai tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake. Ngai aromũririkana. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona ĩno no kanitha ndũkamake. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩitĩka, haha ũririkanie, ũririkane, ũthikĩrĩrie mũno. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo, ngĩitĩka gũkaĩra Jehova, Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa, mũgambo wakwa we nĩakĩũiguire e thĩinĩ wa hekarũ yake. Haleluya! Kĩrĩro gĩakwa gĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make, o matũ-inĩ make. Ndĩ na mĩnyamaro ĩyo, ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ ngĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ngĩitĩka gũkaĩra Jehova nyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona. Ti-itherũ ndarĩrĩire Jehova Ngai wakwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjigua, o na gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria. No Jehova, tondũ nĩ oĩ ngoro ĩno ũrĩa ĩtariĩ, nĩwe ndarĩrĩire. Mũgambo wakwa, we Ngai nĩ wakĩũiguire, na waũiguire wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa Theophilus Church, Njetha-inĩ. Kĩrĩro gĩakwa gĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make. Haleluya! Kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyĩire Ngai. Mũgambo waku Ngai nĩ aũiguĩte, na aũiguĩte e thĩinĩ wa hekarũ yake, aũiguĩte e thĩinĩ wa hekarũ yake. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo Ngai nĩ akwarĩirie, agakwarĩria na njĩra ya rwĩmbo. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo Ngai akarekereria ihoya rĩna nginya thiomi cia igũrũ. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo ũgĩkaĩra Jehova agĩkũigua. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo ũkĩrĩrĩra Ngai na mũgambo agĩkũigua. Ũyũ nĩwe Ngai. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo weta Jehova nĩ akũiguire. Weta Ngai wa igũrũ nĩ akũiguire. Ruo-inĩ rũu ũnyitĩrĩre ũnyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, igũrũ nĩ rĩagũthikĩrĩirie. Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa. Mũgambo wakwa we nĩakĩũiguire e thĩinĩ wa hekarũ yake. Ũguo nĩ kũrĩ mĩgambo ĩiguĩkaga thĩinĩ wa hekarũ. Nĩ kũrĩ kĩrĩro kĩiguĩkaga thĩinĩ wa hekarũ. Na nĩkĩo kanitha ikoragwo ihingũrĩtwo. Tondũ nĩ ũroraga ũkona mahoya marĩa ndĩrabatara. Ndĩrabatara gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndurie maru ndĩrĩre Ngai wakwa, nake Ngai ũyũ akĩnjĩtĩke. Hana atũrĩte ahoete. No agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhoya ang'etheire kĩgongona. Ngai agĩka ũndũ wa kũmũtĩithia tondũ nake gũtĩa kĩgongona ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũririkana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Ngai aromũtũria. Ngai aromũrũĩrĩra. Mĩnyororo ĩyo ĩyohithanĩtie kana ĩthiorete igũrũ rĩanyu, Ngai aromĩtuanga. Ngai witũ aromĩohora. Raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ngĩrĩkie. Hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkĩrika kwerera o ĩgĩtetemaga, o nacio itina cia matu-inĩ ikĩenyenya o ikĩereraga, nĩ tondũ we nĩakĩonirwo, nĩakanirwo nĩ marakara. Hagĩkĩambata ndogo yumĩte maniũrũ-inĩ make, naguo mwaki ũkiuma kanua gake, ũkĩnina o nginya makara makĩya kũrĩrĩmbũkio nĩguo. Agĩcuhĩrĩria matu, agĩikũrũka thĩ. Na makinya-inĩ make no nduma ndumanu haarĩ. Nake agĩthiĩ akuuĩtwo nĩ kerubi o rĩera-inĩ, ĩ ti-itherũ onirwo akuuĩtwo nĩ mathagu ma rũhuho. Nayo nduma aamĩtuire ta hema ĩmĩthiũrũrũkĩirie na mĩena yothe, o ya maĩ macokanĩrĩire hamwe. O mo matu marĩa mathimbu mũno ma igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Amũkĩra magongona marĩa marutĩtwo na marĩa mekũrutwo nĩ andũ aku ma ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio gũkinya harĩa ũkinyĩte. Kiugo gĩkĩ reke gĩthereme ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mathĩna marĩa mothe mũgereire thĩinĩ wamo nĩ ndamuohora. Maruo mothe marĩa mũgereire thĩinĩ wamo nĩ ndamuohora. Ona arĩa manyitĩtwo nĩ mĩtego magaikarithio thĩ marahũthĩrwo ta puppet. Ndatuanga mĩnyororo ĩno. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia atumia, arĩa mohetwo nĩ cioho cia athuri, arĩa mohetwo nĩ cioho cia anake na airĩtu matirahota kwĩgarũra. Jehova ndatuanga mĩnyororo ĩno. We Ngai ũteithagia andũ aku na ũrũagĩrĩra andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, o na ciana cia ngenge Mũrungu ũrĩ tha. Ithuĩ tũrĩ ohore mũrĩithi ũrĩ hinya, tondũ we nĩ ũtũhonoketie. Nĩ rwĩmbo rwerũ tũkũina kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai. Nĩ rwĩmbo rwerũ tũkũina kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya waku Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩtheremie Mwathani ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na ndũkareke tũgĩtue kĩa mũtugo, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa sadaka, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa icunjĩ cia ikũmi iria andũ aya mekũruta na iria manaruta na iria marutĩte. O na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mekũruta magongona ma ngatho, thimũ-inĩ ici ciakwa na paybill namba-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Amũkĩra magongona ma andũ aya ma ngatho. Amũkĩra magongona ma athuri aya ma ngatho. Amũkĩra magongona ma atumia aya ma ngatho. Amũkĩra magongona ma andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, mamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mamũkĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa mekũruta mĩhothi ya kwĩyendera, ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo nĩ mũtũmwo Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekũruta sacrifice cia mĩthemba yothe, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Jehova confirm kiugo gĩaku kũringana na iruta rĩrĩa mũndũ ekũruta. Arĩa mekũruta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie mwaka-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamahitha moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatũgĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka, na nĩ ihinda rĩa kũruta magongona ma ngatho, na nĩ ihinda rĩrekereirio nĩ Ngai, na ihinda rĩu rĩrokwagĩrĩra. O ũrĩa wĩrirĩirie, Ngai arogwĩkĩra guo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau, ruta igongona rĩa ngatho, ruta sacrifice o yothe, na ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Wagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ na rĩgũkenie. Ũgitĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ na igongona rĩrĩ na rĩgũtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Reke tuonane mathaa macio mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.